rori baba ingi gutungata atia ri itari na thayo ndugweta gutungata ndungihota ndungihota by the kaba kwaria the truth ri no korwo ina mbio coke wage thayo kaingi na kaingi ri heria bia hau yes besa ri ugatha ukangeire hago na no acio nau Aitha no igwa he mundu ainite na koria nduka ya thayo kioneka ku igana ucio riu ndagwirire atiriri maundu ni mahuthite muno by the way tondu mundu arahota kurira kiu kiratuma age gukorwo na thayo riu ndai korwo ni kurwara wi murwaru ri no gutwike ati ni maundu maku na nyina wa ngariri na wina mbia ri niki ureka gwake no kumagara exactly yes no mutigire ngua cia ngwekirage umatu uguo we ukire na mbia muthuri yes okoneka kari gaku na ko umagare nako nyumba ungithiororete iguru icietagwo mafurati ri gutire tandikitwo turete yes weru no gucagura ria ukwenda no ngiamba kuigwa ati ona ndukamba guthii kwenda gukombora muthenya ucio ri exactly mikawa ekuo kwina nyamo ireto iciragwo BNB Airbnb ni nyingi muno no coke horie thimu nwanyita uhorie thimu riu wambiririe gwetha ngi nyumba thayo kwambia gwetha thayo wambiririe gwetha thayo ugietha thayo ni honaga atiriri ni urabatara nyumba nigetha ugira thayo ndukikara mikawa-ini ndukikara mikawa-ini wanyita riu koguo he kaundu we tie weheria mbia hau thayo ucio tiguo araria uhoro waguo thayo uria araria uhoro waguo ri ni ugietha thayo na nduri mbia ndungioneka ai gutire nionyesha wapi ucio wagete thayo kana ni ukorwo ni thayo ukorwo ni thayo kana urenda utungata Ngai na nduri mbia nduri mbeca anducoka unjira ati mbeca itacokete no thayo no ukuoneka maundu by the way ndui mundu naturally ri na mundu by the way na rindo ire ihuraga thiini wake ta ngoro niwe huraga thakame thakame gathie nginya kundu gwitagwo brain ikambia gwiciria uhoro wa mbia riu tanjira ati ndurite wega ona thakame wete nginya brain wega ungiruta kuthayo we gutire mundu arari uhoro wa maundu macio akaiga ingikihota gugutungata ati itari na thayo we Ngai kati he thayo uria wa ma wanyita thayo uria wa ma no riu tukiri na mathayo ma guku thi maria ndakwira atiriri ringi na ringi ni marehagwo ni tugia na kindu gitagwo comfort comfort tondu hatire bata gutinde mukigiana na mundu hau na ni ukuhota gutungatira Ngai utari hau thiko ici andu ni kurira moragira tariu by the way ngari yaku ingikugia uratindo ukigiana utindege na ngari garage ni ukumiendia umihage injini maita matano niki ureka nayo ni kumiendia ni irakuma thayo nditiguo uri ugwika ni atia miendie exactly ni gukorwo wi gwaku ri na ni uramenya by the way taru wina ng'ombe yaku na ng'ombe no ni ihurite ru maita matano ri itoyaga ki mbegu ri ureka atia nayo miendie na ni irakuima thayo na no iraria muhuko waku na ni iraria nditiguo you sell it that's what happens riu ri thayo uria wa managuo ri no ni hari thayo uria ngukimanaga na Ngai uria wigwitagwo kuiganira niguo wanyita kuiganira na ndirakuri handa ngora Josimea rigeta kuga atiriri no ugie na kindu gitagwo thayo na your past wanyita you can make peace with your past wanyita ucoke utuike contented na umuthi uiganira na ki na umuthi wanyita ucoke ugie na matarajio ma rucio ati ni ugaikara ki wega it's as simple as that riu macio maundu macio riu marerwo ri ni muini ri araria riu horo wa macio no riu macio na muithio turi andu aguku thi ri tondu because we are human being wanyita we are just human beings wanyita na turi andu aguku thi ri turi o maundu maria tucemanagia namo turi o maundu maria tucemanagia namo nikio ndakwira atiri ringi na ringi ubataraga kurira kiu kirakuima ki kirakuima thayo ugeka atia ta imagine ukirete ogwo we unacheza wewe no imagine ukirete ogwo ndurihita nyumba omutheri marigana mutheri 23 ndurihita nyumba aya kwi mwari 23 mwarimu mutirekanitie yawikiria ka message ka clear the school fees balance ama mtoto wako hatafanya exam aya biashara yaku nayo ri ndirathie wega uigite handu ringi kabuciri tara mukoma igite kabuciri amasha na ari angi andu ni maretigira muno kuria
Oge comfort ati nima andu ona matire na bia oguraga bia ona andu matire bia matikora gukena mateguka kuria tondu ndani riko ri itihunaga koguo nyama nyingi uracokia freezer nyama ni uracokia freezer na mundu okaroja kauga ndireria ria fresh tathikiriria ugacoka ningi ura gucapuraga nyama ri wina gathire gake tondu mugomanĩtie ni ona angi makaga ati mundu tocio ni ona gatoro na agakoma bio ucio akirigwo thayo uria riu thayo uria areoria arakiria thayo ucio akona thayo ati ena thayo maundu matirathi uria urenda aza no wina thayo andu aingi aria tui wikora in such a situation ya muthemba riu tocio wi hau no geretie maundu mothe gutire ruthingo taringaringite kuraga ni he murango ungioneka uingirire hau andu aingi they just wallow in depression and stress ijoru muno stress ijoru muno ukaigua mundu ucio ndaroka wira mandi na agakira riu ndekwaria akorira andu no riu gutuika ati wina maundu ta macio mothe na ni urona toro ati na ndi ureigirira ugakoma muthuri uyu na wakia rucini ugokira ta andu aria angi na wina mabuku utagurite ukahota gukiria ciana ciaku no gacie mwihoko wazie mwihoko na magwetetie for the last 2 weeks makwata magikwira ni marakwira uhoro ibuku ritagwo na na ibuku riu kwanza niho maheagwo homework kumagia hau riu mwana waku ndekite homework iyo tondu homework yandikagwo kuu thiini ibuku-ini riu twanyitirwo wathatha wakano ma homework ikagwo kuu ndore mugurire no ni urangira kamwira atiriri maito ni gugwika atia ni gukwagira na baba ni gugwika atia ni gukwagira ndathi town next week ni guka nario exactly mutumia agwara kurehera irio na arakurehera no timokenu arakurehera kabici by the way urira no kabici ndirikaga wega na ngima thithiguo agakuigirira hau na makawe nayo kamirio kiinaga ucio niguo tha uria mundu gwitwa James King'ori arari oro waguo ugakona thayo wa ngoro wa mwiri na wa meciria ona utari kindu ati ni ukurire agwira atiriri gutire mutu wamwira atiri akuhe mathaa maigana meri okondu gukorwo mutumiire mbia ri amenye ni waga no anyita ni kuona ndagatinda kuhurira gu confirm mutumia aku akiri muge agikui agikui we uiganagira thiini wa every situation yaku ni akui tondu akuririe mambere kumenyira wega wambirie kumuragia atiri riu ndina kiona mbia ri ukwendaga njike atia ni ona ndari ru we wona kuhurira ko ne gukuhurira ri no kumwira riu ri kota rumagira instructions akuria instruction iriku ugakimwira riu ri gwirire wona ndari na mathambe rita kuhuita gutumeire mbia ri umenya gutinoka wega wiki atia wihangirie wibange mutumia aku ni ehangirie no anyita ona ciaka mutu thitiguo akabici na kabici athi agura kabici kuota waja igere oka nayo wega kabici ndihuaga uguo yari garigo tondu ungemerika rikuwa amestim ndenda kurugwo enda gustimu amestim ageciria atiriri akuigira metha iguru ri ona ndukuria wethamba moko azoka kuigua kinywa gathubu karia gatigaraga kabici nikoranyua gathubu kau ucio niguo thayo uria James King'ori ari horo waguo kwaga kuona undu munene kwaga kuona kwigwatira thi kwaga kuona undu munene we ndu undu munene wonaga mwarimu akuhurira kana gutumira message ri riu ugakimuria riu mwarimu ri kwaria horo wa mabiu ri we ugikira uguo kindora uguo ni ndi mundu wa guikara hau ndi na mbia ngaga gukunengera na ni makora riu ni gukirireirie ihinda inene na riu no amenya cukuru nao ni rakibatara kuhura ni undu wa mahuthiro ngirireria uguo mwarimu ni njitikitie Ngai ni kuringa kiama da ngwikuhe riu ndi ngoretwo ndivia muno kuguo ngureke nguhe until Friday
nigetha mainuka Friday mande madukana tindo kimatuma cukuru iko matako mande magioka magoka manyitite mbia kwanja ta ndumira nyamu yo itagwo kiria pepiru ndumira pepiru yo jikarage ndi nayo magoka mena mbia makaroka matire no ne maroka magaigato magaigato iko gratis ya ira tine kinenge no lesi mwali mwala sinegene ne kwa gwika homework kane maguthi kwerithio ne kwa gwika homework kirete ugo no onaga ma opening na goko ugo utagutinda ugika thina rende ureka whatever you are supposed to do yes na ndore horithania ati beyond we ni kugia na ma opening goko ugo gatagati-ini wakira by the way kirete oro ugo wacemania na mundu okorwo ringi ukoragwo wi makanika kana okoragwo ngendia nyama kana wi carpenter hakaima mundu by the way agakuriha ndiro yaku ndo indo cia makapenta cie ithiendaga kiria indo cia carpenter carpenter gukoragwo na mbia hingo ciothe na cia kuma gwi customer ciake so riu ri yes mundu wa bao ri na we nwi maundu ma twandeka ri uthia ugathima ndiro ino itagwo oro unit yes agura ni ngiri inyanya guthondekera ka oro unit kega kana 10 akimwira riu ri ukuonaga atia riu tondu by the end ndenda gaka itagaka uguo kaigana ri au niko ndirenda ona design ndirenda uyu tondu wanjira ni 10 ri ni kwamba gukuringa igana mite itatu next week ri yes igiyo itatu kiumia kiu kingi ri iyo itatu riu tukorania ngiri ngioka kugira tondu wanjira ni nguhe mweri umwe anyita yes akuhuragira thimu kinya urake akona ta yagurukire we Arutere mete tatani ugo. Aruta githagiri. Athagiri perishable goods. Ni aramenya hau. Na ni akorete ngiraigitio ro hau. Na ngi ati ndiguthia gakore thiete. Atiriri. Nduruona andu acia ngiria makapenta. Carpenter guthire carpenter wega tuka kanini. Wamenya. Carpenter. Indo ici igite haha mbere. Ungitonya na kuthutha tondu nyumba cia ikoragwo kaingi na kaingi ciikiria ri cia mavati ma semi permanent ri uthie na guku gutonya na thiini ri ungigitonya kilomita na guku thiini igite itanda cia andu angiona ni mahurukire ande yokire kamalia ngiri mugwanja kire 100% ya ngiri ila igite ko ciendeku na bao itikoragwo cia ringi bao ni kuguraga ogara ndiro emwe ediro rugamete skeleton baida cia kurugama tu cia rugamete yes okirete ora oguo tondu Ngai ni athondeka maundu ri akirete oguo we nawe ogoka wanyita yes ogoka kamwira riu ri ndirenda wona unit ukamutariria akona bao ici cia kurugama na tondu ndimenya kana gukua kuire kana nikekire ri bao ici cia kurugama ri no na re deposit ya ngiri imwe ri agura rehe ngiri inya wanyita yes ugeka atia ukamunengera ngiri inya wamunengera ngiri inya icio atwarira mwarimu ndari kindu akugura atwarira mwarimu we oka thutha hiki igire kurora progress oka kunengera nona gisikare thoni kiu kirugamite uguo kiru kia gakwaria ira kuri urathie na mbere uri gwo gwitha thayo yes thayo atagiri undu ungi you don't need much more yes you just need that peace of mind nduri kindu kingi by the urabatara ukehorerera oro uguo na nduri mundu wirumagira nduri mundu aragiria uru nduri mundu wendagira uru we utwarithagia maundu kuringana na uria uhoti waku tondu riu ri tariu na kura icagi-ini ri ina kura icagi-ini kungituika ringi kwina undu ri kwanyu ringi gutuike kwina undu ringi mwina uhiki kana maundu maria makoraga andu kana ndwari njitiguo na ku icagi-ini ukionaga mundu ora expect amuhe 2,000 aruta 200 na ndani na ru na muracemania mukageithania nake wega muno anaga kuria kana mbia ni irakinyire ucio niguo thayo na muratarite uria mundu ekaga mathabu ati weta andu aitura amuhiriga ni uramenya ati nganie no atuhekira na kina aramurutira ku hindi atakiri aya na kiria na kio adangiuma nguruvu Tiga twakate ogwetaga nguruto matano ndaruta ciriki 200 kecoka gacomoka ngurubu haraka okaima ngurubu ge excuse ati ndenda thimu yakwa ni rahangi
ucio ndangima kuni gukona thayo urari horo wagu that's peace man. Yes ukoragwo ati ona nduramaka we ni mere uma namo wagaya bia ciaku wona mere ni mo winamo na kata na respect ri gumu matano ukamuikeria mere yes no gacoka mu mathutha na thimu kumaka cia kinya ndurona ndana update we we wetagwo kata ona gukiwa ni thimu agicenjirie tondu ariri utana nginjikira Reke gwikongera ri oro riu riu athengio mbia ni cia kinya ukamuongerera mere hau ndari na riu andu aria matari tharu nio macokaga kuga ati ndirehoya nyume ngurubu tondu thimu yakwa ni rahangire na gathimu gatari kega urathie ku unaenda wapi yes we ikara uiganire uiganira ucio niguo rutha uria witagwo heanagwo ni Ngai thayo wa ma ucio ndiguo riu ati gwaku wandu ngihorithania beyond asa we uginyagia uhoti waku ndungihenia mundu ati nigetha ati anga ugeke atia kana kunengere mbia ngo ugeke atia umwiraga the truth yes u niguo kuri ndungihenia mutumia waku ndungihenia nginya ciana ciaku utari nduri na ni ukoraga mutumia waku utondu ni thayo uretha ni ari mburi hau ahetwo ni mahetwo ni muhecimu cia gukama yes ukakimuria riu we nyina wa Kimani urona atia akimwara riu kaburi gaka no ni gaka kanyam kana mundu akiuga ati ndungikiende tondu no ni keheo twaheirwo ni gatuteithagia na iria ona ciana ni keheo reka tukendie twambe turihe mwari ona ciana ni keheo oya the truth we nduri horo wa kuhithirira ngagwika atia urahithirira ki yes urahithirira ki ndukamwira ukarora gwaku ukarora kiria mutarahuthira ku akone nguku cie ku uguo ri nguku ni kuhota kwendia njogo maciringi 800 na mwana arenda ibuku ria ciringi 400 exactly maundu metitio riu maundu moka maikarite atia yes no riu thaa ucio ngigukwirite hau mbere tiguo wa mbeca wa mbeca ri tha wa mbeca ukoragwo wi temporary muno kwanja na no ukugere ngero guo mwenyewe kwa ndo maana imwe mehero thi magacoka meyani hero thi yes exactly ni undu wa thayo ucio wa bia no ningina kaigi ni utuma nginya mundu ehure githuri yes akuiganira keho by the way akoragwo geku kire ukaiganira na kire wina kio no kuga muturire ona rucio no ugathie na mbere muthimia agwa ngiuga ati ndoi wa Kimani ndacikithanagia ukigwa igoka ni thayo uria wi thiini waku wa Kimani ni murume ayo ukawa ni thayo uria wi thiini waku arari uhoro waku wewe na thayo expectation make ni manene no wewe na thayo kuringana uria guikaire we uko sawa bwana akatoa tu wa ore ari oigo maguga ati andu matingegiria tuikaranie ri watho wa mundu etagwo Brifort ri ugaga atiriri na ni ngwenda utaure the female not the male yes determines all the conditions of the animal family where the female can derive no benefits from the association with the male. No such association takes place. The female, not the male, determines all the conditions of the animal family. Ate area yaga ti area jaba neo determinaga any the condition of the animal family. And it is the truth. Yes. Natijio. Ogole ozio niguo hau ni ho mori yani yes atire mane marathi na mbere gwaku ri mona tiwe muthuri asa konde beri ono wagitindo giaka asa waka nyumba ya gwika atia nie kawanu bedroom ri kuiganite pio eni no anyita magacoka makaiga atire where the female can derive no benefit from association with the male. Yes. No such association takes place. Ate eno yage gituika ate ndiragia na okay
benefits. Yes. No such association. Yeah, can take place. It is the truth. Yes. Tariu ona. Tariu rekego. Tariu. Ai. Tariu mana ide to kuino. Dire ma direct di tamuzi. Ndiko rugo tariu kidi. Bikirena ona hakere modo rajita ha Ngong Road. Alafu. Ajito samani ya Ngong Road to arangie. No to the female no era determine. What they call the female. Because if it is not deriving. Yes. Any benefits. No such association can take place. Yes. It's as simple as that. Exactly. They know wa gwataniro eno ri. Nikyo igwa mundu ri atiriri riu ndiraikaria hau nikindireka. Na nikyo igwa mundu me he has to offer something. Yes. Mundu me igaraga akiova kindu na to promises by the way. No menya kiria wera nire na warikia kuhinga gititi mataga riu. Asa. Tari guthindo ngira nyina wa ngari ati ni wa mwangeire. Ucio akire. Ucio no wathirire riu wahitukirwo ni ihinda. Hau ni hara mundu ragwo oya ngita ahurira mburi. Ihinda riu ni appreciate warikia gwaka kana ogiaka. Exactly. Riu no akire. Ndurigituraga ugaga atari ndagwaka kana ndakuhikirie. Atiriri. Kana twageire twana. Atiriri. Ithi hatire mundu wetagwo ja muthuri ucio muthuri wetagwo riri. Etagwo Jeff Bezos. Yes. Na githira athigirwo ni muka. Yes. Na umenya ni billionaire. Uyu muka uyu uraguraga Ireland. Muka. Yes. Iberida na Melissa Gates. Yes. Onake. Tondu ariri. Mutumia ucio ni aragiri ni arabirie riu kwaga anything. Yes. Jero. In that man. Iraofwo. Tugutwika ati ni billionaire ri. It is ni kawaida ukoretwo a billionaire so. Gutwika wendagia nguku ri. Kurehe nguku kwa nguo muthenya is nothing. Nothing. Yeah. Yes. Is nothing. Over kindu kieru. Riu over kaundu kangi. Ka gutuma mutumia ucio agie na association nawe. Yes. Ni mundu agite wona githe dia kwira. We wetagwo Broford. Yes. No wigite maundu macio na maugite tene muno. Ti ati ni hindi auga. No, we don't pay attention to such things. Yes. Ate waku okone bia ni utigaga bia wega ni hena bia wega. Kuthi undu wakugiria utigwo. Muthenya umwe lehe tumahua tu. No utigwo. Yes. Tondu riu ri. Tondu riu ucio ni undu weranire. Ni umenyerete. No kiuga. Yes. Na ni undu wikaga. Koguo ri. The female is not deriving any benefit from such association. Koguo ri ni kuona maundu mangi ni kawaida tondu ni makoragwo ona ngirora by the way tiga nginya nyamu-ini ri nyamu etho nyamu cia githaka ona ukionaga Animal Kingdom. The Animal Kingdom onaga akinya ni horo wa miruthi no onaga miruthi yanga niyo koragwo jobu-ini biu. Yes. Wanyita. Na ni kiraga by the ona rimwe ikahura arume acio mbara itari onekana. No one ingi turigite kuona na guku gwitagwo kuruga. Game Park. Yes. Enyitanire giria. Enyitanire muruthi wa jamba. Ukauragwo koragwo. Ukaurwo nginya koragwo. Wanyita. Riu koguo ri maundu mangi riu mundu we bagu koragwo wi mundu rumeri. Bagu koragwo hingo ciothe wi mundu roka na maundu meru. And that may be kegi explain yeterere mutumia no atige bia haha kana umuhe mbeca age gukungwira umuhe mahua gutari kindu ba agutwara akene ngoro yake igwe iganira ni mahua acio ne atene acio ne atene matumagirwo mahua nginya na thimu emoji acio ne atene ona the mahua agathuka mutwe Komanyelete como happy como tomera ma M-Pesa. Iyo ni atuma ikaikare. Daikare te turaide tukamutumira maua. Iyo ni atuma ikaikare. Maua nara gitupe emoji ri. Auti mundu ta mutumira na ko na bayake. Mutumira ri. Regule. Besa ni atuma ri. Agaikaikara. Yes. No menya nduta Jeff Bezos na nduta Bill Gates. Unasia mena besa zigana. Nyingi. Na tikuga ate mutumia ucio ate ndari na access ya mbeca icio ureciria onaga mahua maita maigana arehagirwo mahua ona akiri gutuma na nduthi wakiro ugeciria kana na nyamu iria cietagwo kiria ona most icio na amakoraga rucini wabici yake ri hari maokaga o rucini riu ucio ngimuhenge ucio riu ni amenyera mahua ni amenyera mbia riu ni uka na maundu mangi riu maundu meru
tweka innovative wena kujeta riwo kigira haha utumire nyina wa ngari mahwa ati no agutambure uguo muno ahota kuriguka mundu ona ne kurigwa kari kikirathi na mundu no ngia kohena kaundu katari kega uwe na mundu ungi ndiona tukira gwika maundu maci mundu uraguthomithia maundu matari mega ati mutumia ngikorwo ni ikarite muno mu surprise na kindu ta mahwa riko makora murango-ini ukiingira ni ukumakora hau urio riu maya namo ri utumire magwika atia ugutumagira u kana ko ni kuhitio hitiria address na tari kuhitio hitiria nikikoragwo we mundu rume utuike creative tia kwinogia riu ye igoro ri hakuhi ukuhinguka tuone Jerusalemu njeru cia utindo ukinogia ukwinogia huna muico ri yes in fact let me tell you even as you are seeing tarukura tuika in central gwikari central tunaletega 47% yes ya single motherhood central 47% single motherhood yes na single motherhood tikuga ati andu aya mundu abataga iguru tu kwako kana asa makome ina relationship yes na bane ni gicunje kirene muno kindu ta kia vote kana vote kindu lingi mundu akorwo we decide te wenda kwenda kuhika kwa nini ucio ngemwe mahwa gwikire atia riu ucio hari 47% ni no aracoka kwa joka kora arahura hacu gugukira ona bia ela bia gukira uracu ona ningi ona mundu uyu mwene ithe wa mwana uyu ri tare na indo ta mundu uria ona na gona doi by the way yes so many things mundu arenda mwana na nginyo na muhai mwana ndakamenya amenyete yes tondu haria watwikire amenya ati ni ohanda ri agite communication hau niho mwaraniirwo yes riu ungicoka riu ucio ngimwikira atia it is by choice yes ugacoka ugakora by the way ona ni muthomu gukira ona rio thukuru kana ona ni CEO wa kambuni handu na ni arathomithia no arathoma yes wewe go ena gwake ni akite riu nikio ngikira riu mundu ta ucio gutire tirigetha muikaranie gutire ati kindu kia gutwika creative ati undu ngimukenia naguo ai ni ndarigwo nikio ngimwonia by the no muonire uria muri munyaga munyikiria miguongo no agutambure but anything else ndirametha ngamiaga atiriri akora mutaka aratwarithia mutaka ya mwega gukira they are going places ena mucie gwake akite mucie mwega muno ona ukonda akite araikara kundu kwega yes very posh thiaga ikaguruka ona ukombora uraigwa nyumba yake arihaga 90 very posh kana igana exactly yes riu ucio ngimwiguithia atia utire ni ati ukimwira riu umwira tu okwa mwirage tu ni umwendete acio hatire bata gutwara nginya mahwa maundu mangĩ nĩ ũkamwĩra nĩ twetereire muoyo na tũrĩa mathia muoyo ona atia ũkarĩkĩria hau ona ndũkamwĩra nĩ ũmwendete tiga no okwendete tondu ari na choices ingĩ nyingĩ mũno cia kumake tondu wa rĩrĩ kũrĩ na andũ me thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ na marauma tondu wa maũndũ matiganĩte ti atĩ andũ othe maumaga itũmi ikoragwo ciĩ nyingĩ piũ iria itũmaga mũndũ atuĩke atĩ aca nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga akaigua we akũrora ũguo rĩ rũciũ rwake nawe rĩ ndararuona kĩathĩ atĩ tondũ mũtiendanĩte no agakorwo akona ciana ciake nĩ ikarĩa thĩna tondũ we ndũrĩ maono manyita nduri na future nduri na ukiaria maundu maku nduri future nduri maono nduri undu ugaga nduri atia wetereire ciana ciaku ithome igaguteithia we uguo niguo turaga ni aguthie tu by the way uri ungi uguthie tondu drama hunia ithe tiguo we ndungihota kwihurithania ta arume aria angi ciana cione gia kuria na irie balance diet manyita agagutiga by the way ina ukaga uria mwamwendete na uria nginya ciana ciakwendete atero gacemania ciana ciaku ciĩ noru irakiria wega ukirika hakaha na niwe tiende athie kwa mundu ungi athie ikaria no to nika hakaha ri ni mundu rahota nginya multitasking ri ageka atia agahota ku succeed agakweheria bica-ini arige kweheria bica-ini ni akweheria kuri ungi by the way acomoka uguo agacomoka kahingũka meciria akambĩrĩria kuona rĩu wega naona sasa akaina rũmbo rwĩtagwo sasa naweza kuona mbali nĩambĩrĩria kuona mũtũrĩre na perspective ĩngĩ mũgatigana no nĩ ũrakora atĩrĩrĩ rĩu ndigwĩcia nĩ waguo wĩrutanĩrie mũno mũthuri ũndũ gũtigwo
Ucoka tigwa wakwerutanĩria ningĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ Jeff Bezos atekĩte mena mũndũ gwĩtwo Bill Gates nĩkĩ matarekĩte acio nĩ billionaire na nĩ billionaire na marerutanĩirie mahiga ihiko ciao na igathira na kwanja tiga ũguo makandĩka enyewe makerana nĩ twaiguanĩra akorwo tarĩ mũikambo witũ wĩ haha we nũrĩkũ yũĩ wa haha kĩanda na rarĩ gavana mũgima we ũrerutanĩria nĩkĩ no mũmemerekia ũcio nĩ gavana wĩna security na mafia na nginya mafia nĩa wake nĩ ekuma agathiĩ kwĩ mũini agathiĩ ũrerutiga kwĩrutanĩria wĩka maũndũ marĩa wĩkaga kũu okorwo nĩ ũringaga ciama ringa ũkorwo wĩ innovative ũkĩondũ na ũndũ mwerũ ũtuĩke creative nĩ ũgũ surprise ma surprises ũrenda kũnjĩra mũndũ agatuĩka nĩ athondeka mbeca ta icio atuĩke $1 billionaire kwao rĩ ũrĩa akoretwo thĩinĩ wa thĩ nĩ ataragwo andũ mena kũngĩrwo andũ mahembe mbia maikare thĩ na ndarĩ mũka nĩreke njikarania na nyina wa mbũrũ niĩ ciama iria ningaga reke thiĩ na mbere na kũringa no ndikũrutanĩria mũno nĩ nyonete arĩa me mbere yakwa ũrĩa mekĩtwo angiuga nĩ egũthiĩ gũtiĩ kĩama ũngĩringa andũ aya nao ndũngĩmenya mendaga atĩa ume yani mũndũ ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ ũkauma gwake yani ũkauma yani wĩna maũndũ mangĩ ũrona manene kũmũkĩra kwĩ maũndũ ũrona andũ kwĩragwo atĩ tũtirĩ romantic kana tũtirĩ kĩrĩ mbeca kanitha cio nĩ ũrĩa uge nĩ ibataire gũkunĩka maũndũ mamwe we atĩrĩrĩ mbeca ciho rĩ romance nĩ kuga atĩa kaĩ ũrĩa rĩ etagwo atĩa mũtumia ũrĩa ũinaga wa Mombatha ũrĩkũ ũrĩa ũinaga wa Mũjaruo ũrĩkũ he Mũjaruo ũinaga na ikaraga Mombatha wĩ kĩnyũmba kĩnene mũno njigua akothe na githĩ ndahikĩtio nĩ athũngũ atano na nĩa mamarĩcaga aigĩtio nĩ athũngũ atano Wiguage Canada ũrĩa mũkũrũ na nĩ monanaga by the way wiguaga no maronana nacio na athũngũ acio makĩonanaga wathũngũ makorania how is our wife ona iko ndaiguĩte gũkũ mitandao-inĩ wĩtĩka gũkũ ndarathire maracemania airport na ithe wa kana kamwe aramũnegenia nĩkĩ atara provide anegenia ithe wa kana icoke ũnjĩre is the female in the animal kingdom na twĩ animal nĩ determinaga ĩkũ associate nao angĩkorwo harĩa rĩ ndĩra benefit na thĩinĩ wa relationship ĩrĩa ĩrĩ and even for how long yes rĩu nĩkĩo ũronire rĩu okorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Melissa rĩ ona gũtirĩ na any sparks and excitement thĩinĩ wa kĩhiko kĩao kĩa mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates rĩ mbeca nacio maũndũ mothe nacio ma private jet na ma private island na andũ angĩenda atarũ gũka gũkũ rĩ atuĩke arenda gũka Kenya ndangĩthiĩ airport ndathiĩ airport Kenja egwa chartered plane Kenja ena ndege yake no kũhũra Kimbo airport ithuĩ nĩ tuopoka twathiĩ Kenya ũcio nĩ mũtumia na ndarĩ mũthuri arĩ nyuma ica maranjoke Nairobi tebania na mũndũ agie we eke ngwĩre thĩno nĩ kwenda mũndũ ũkageria mũno okorwo nĩ ũratwaraga mahũa tigaga namo no wĩra wa tũhũ no wĩra wa agĩtua nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ ũragĩtinda wĩrutanĩirie acio angĩ arĩa me mbere itũ athuri arĩa me mbere itũ arĩa tũngĩkorwo tũkĩrora igũrũ atĩ ngoro yaku ĩkiraga ĩkauga no korwo no ũkinye hau exactly ũgatuĩkaga busy tondũ rĩu ndũngĩkora mbia icio ũcoke ũtuĩke atĩ wĩ mũciĩ rĩu wĩna mbia ta icio by the way ũgĩtuĩka atĩ korwo wĩ mũciĩ atĩa na ũramũte akagũra ĩrandi rĩ ũramũte akagũra gwake gĩcigĩrĩra gĩake we nginya harĩa ũraikara thandi na thikũ mũte nĩ kũra kuma gwaku akarĩkia nawe ũgĩthinda hau nĩ kwenda rĩu maũndũ maingĩ mũndũ anyihanyihie rĩ kamenya ningĩ karumbeta gatirĩ kũraihu karumbeta gatirĩ kũraihu na nĩkĩo iguaga ndakwĩra ũndũ wona ta ndĩ mũkĩgu ngĩkwĩra ũgakoragwo na ka akaunti kangĩ ũkoragwo nako ũngĩkenia kũngĩtuĩka atĩ nĩ kweha gatangĩkinyĩrwo nĩ igoti akorwo nako kaba ũkona nĩ handũ ũthiaga gũcicimbĩra gasevu ndĩgathike ni kana ũikie rũĩ kena milioni ciaku ta 10 ũgaikia rũĩ na ũgakoherera mũkanda ihiga-inĩ gaikara na kũu rungu
agwika ke birigate ri okaruta ya moko thie kamwira cio weciria guturira thina reke ngwire na reke ngwire moka mahana kihukanio they leave destruction weciria taru muthuri ta birigate ri no menya cio matigo mari akuru matigo mari akuru taru birigate akiri mukuru ona mutumia cio wake Melissa ona kiona akiri mukuru akiona ni ikitie tumiaka ona Jeff Bezos yes ni mukuru na ari angi magitetwo na Mandela ni ateirwo ora nyuma atera aumire jero uguo atetwo etagwo ni Winnie Madikizera azomo razomo kajera ukiuma thina ine ukiruira bururi thutha kuhomia ka 27 ugakora ati mutumia ni athire ndigũthiĩ athiĩte ndathiĩte aca we wĩ njera rĩ arĩ waku yes mũthenya ũrĩa wacomoka ũguo agathiĩ akabairwo divorce yes athuri kau tondũ nĩgoka ndirakenda oi nakai Wewe ukimenyete maita maingĩ nĩo makontrolaga maũndũ maya and they are going places, let me tell you one. Yes, true. They are going places. Mathiĩte mũno by the way. A time is coming. Nĩguo igua makĩrwo atĩrĩrĩ, act like a lady, think like a man. Yes. Ndika nũ rĩu nĩyo ĩho. Act like a lady, think like a man. Like a man. Rĩu mũndũ ũcio we nawe tondũ ikarĩte oro hau rĩ. Tondũ rĩu we atĩ we ũrĩa kawĩra gaku we nĩ gagũ sustainaga mũico wa mweri. Ũkũrema tu tondũ rĩu we maũndũ marĩa arona rĩ. Arona maũndũ makĩrĩte gũcinĩrĩra. We wonaga gũcinĩrĩra tu. Ũtoete gĩcinga na kanyamu karĩa ndũke mũnene wonete. Ũkaheo wĩra wa gũthondeka ndirica igĩrĩ na mũndũ. We arona build mwaki ũcio. Akona mwaki ũcio ciana ciakwa mĩaka 10 igakorwo ikĩũrĩra atĩa. Arona build for Gatondo's finest. Ni na ndikanero yetagwo Sumu. Rwaro Sumu. Rwane Timona. Ani. Timona bro. Exactly. Yes. Dago nawe Sumu. Nawe huyu ni muthigani. Na Sumu Timona ni mukuru aiko bro darugwa ndikahi. Na laisi no ikaraga handu thi ukaigwa no we hano raringithia rwimbo eni yes no igwa ni madamu ya hikio ahikio ni ithe kaire tukanini kamucacana no riu ni gacokete gagikuraithia kire na biacara here ni there akoretwo gakimuia riu kana Timona atiriri we tu ikuruke maine mameni tuteremke kwa maji muzaezi jua Ahita. Na Timona na mundu wake. Timona unanga kamwe ati weri. Ati thina. We twacoka we ugucoka kwanyu. Riu ni na ndie gucoka thie kore baba njetereire naki. Na rwajora. Andu maturite by the mahingicitwo githemba na ni kuma hindi ya tene. Yes. Maundu ma by the makoretwo mekuma hindi ya tene. Ona he muthuri wetagwo Jakubu. Jakubu ni ari na ciana ciake 12. Na he umwe wa Jakubu muri wa Jakubu. Etagwo Rubeni ngucane Rubeni. Yakorira muka. Etagwo Biria. Ari thuria. Yake. Ya Jakubu ri kana ithe. Any mistress. Any. Maana ni no tuweka muthe. Tami naweza kuwa bwana katika hii nyumba. Jakubu no akora thuria ya ithe. Jakubu ili teko nani etagwo Biria ri. Jakubu ri na atumia eri. Ari na Rakeli yes na Lea riu nake agaicoka riu ningi ni acokete atumia amarieri ndi kana Bilhari ari maid kana ari maid ya Lea ngwicira if I'm not wrong anyita no ndi akigite ciana na ithe Jakubu akagia ciana na ithe ni toria riu weri ungigurukia riu gwaku ukorwo ati gwaku ri muiretu waku awira ri ni mwagia mwana nake mahinda matene ni gwathiaga uguo ndalaigwa nginya ona mundu akerwo sa mutumia wake akamwira ni sawa ni gwathiaga uguo ngweci ari wara Kelly if I'm not wrong or something like that agigicoka riu nake Jakubu ri mahinda maya na githira kiri na ciana cia kinyo 12 na githira kiri no mwe ucio ndakwira wetagwo Rubeni ri agigikira ngiona ndiriri ithe ri ile titarahuthika wega muci ucio no anyita agikira muiretu umwe wari muiretu wa wira kana na ni agite mwana nau
negete mwana na ithe riu ni ta murugu riu nake nwanyita o mutumia uyu ugite mwana nake ri riu nake murugu agatuika atiri ni amuiga riu ningi riu na ithe ndukuona horo cio ni wahingicana na gathuri kau ni gatigire mundu cio kirumi Morio ni kwa kumutigira niki ukumutigira utigese amutumia na murugu uciakirwa na agikiro kia iguru no riu aya thiku cia mekwo nowadays ri matikona ngia cia rivathi asa nowadays gutiko ati na ngia cia rivathi ni ukora ringi thogu ari osawa ena tuindo twake ni acoka ati ena mundu aigite haria kiria aigite haria etagwa haria kia bururi haria mafois aigite ukamukomborera hau ona no rathie kuu karugirwo macumbi na ni mundu wa babanyu abathire na ngia cia rivathi ai oikaraga haria thi ndigua kuhingicanire ni na babanyu ikaraga mameble aikara marundas mamuthaiga manothis andu a meble matigia mundu mafois mundu wa meble akiga mundu wa their fois kawe ota moi kawe ota moi ka to magweta na marito ojere no okiga mundu fois ela mundu aikaraga runda ageragira mafois agithie akeinuka akagera kwa kairetu gaka kana gathie akadropaga ona kana kenagia kari gako na akamorio ni umire runda riu agithie fois undo ukikire utari ngari muthuri ni kiwe ona kawe odithia o maguru aza la gamorio ni umete riu runda agakenda gukiumagarai atia guikara na aciari hau tone akiandikirwo wira athi thi ndigwa getha nyumba thi ndigwa yes 3 bedroom exactly yes Marisa managia haria Salvid kare kia kuria gukara Salvid ya wajirari Aiguru kia uperikani yes I'm telling you twahingicanire ko muno tondu riu by the way ona munyitanaga na mundu na by the way ni your girlfriend proper your girlfriend ni girlfriend yaku na ni uraguteithia kuia baba wanyu yes wakora girlfriend ya Jedeni ona ndio weka gukira Jedeni gukuia tondu urira kanjiraga akani arenda gwikanga ate ko upgrade anga ki gwire aratindika mwana kiocio ria kamuti kama ugakoraga by the way your son no biara agwitia na ni gutindikiririo tondu riu ni aretio giki ni aretio kire tona gathire akira muiretu ucio akimwira baba koragwo baba na ki agaga tukoragwo ngana ndui agatukaraga ngako anyita nake muiretu ucio tondu ndari na rucio na kande no ri na rucio asa no future ni gumatha kiria giothe kingioneka ucokaniriria kiria kingioneka yuga koraga your son by the way you wonder what is wrong atoraga mbia ni andikirwo kawira katwaraga mbeca no nginya nyumba yake ri araikara ni worariha ni uramurihira yes uramurihira ndio unamlipia hiyo na kira kwira ababa nende kwenda 5,000 ngangari ngadire maguta ngandenda gukinyanga ku namba nene racoka thukuru kawa nenda guthoma kwa advance nenda gwika masters tona kimete ni akikite degree akamwira okay son no problem yes okay ndio mwaragia githungu nake na no agithomete yes waria githungu nake na no athomete ugakimuria riu ri urakienda ati akora okay fine I'm thinking in advancing thini wa kire yakwa kana in fact ona no ndeciragia ona no njenjie kothi iyo by the way ndikiona ko ni kindu ta computer science ugakimuria riu urakienda gwikira ku ai kwira riu the private universities ndio wasiona private universities arothia na maratathi aroka na maratathi ane moroguo aroka na maratathi wakora mundu ucio kurikia o semester ri o meri 3 ri kiri magana meri nduki divide by meri 3 no divide tondu mwako mari 600,000 yes 600,000 yes
600,000 koguo he mĩeri ĩtatũ akuĩte ngiri 200 nĩ ũkuona o mweri rĩ nĩ araundi ngiri 7 hau rĩ na githĩ mbeca icio ti njega cia mbeca njega na nĩ ũramũrĩhĩra nyũmba na nĩ ũrekira gakwĩra mabandie na ngari yakwa ndĩna maguta exactly kuma hau agatigaga gũkaga makona na ngatherĩa na nĩinũkaga na rĩinũkaga no nĩ arakwĩra tu arĩ o kĩrathi nĩ arathoma akwĩra kĩrathi athomete mũno hwainĩ wamũhũrĩra akaga kwĩra atĩ athiaga evening class exactly na echonjo mũno yes ona nĩ ũmũtindĩkaga by the way agetha nyamũ cia mũndũ ũngĩ ndũĩ nĩ makĩoaine yes ethagwo nyamũ cia mũndũ ũngĩ akamwĩra ta ndũmĩra nyamũ iria no cenjia harĩa igũrũ ĩkĩra rĩtwa rĩakwa biũ na agokaga kuonia results cia kĩrĩa marekire agagũtũmĩra na marekire agagũtũmĩra na WhatsApp no karuta macicio ũguo nĩgetha tondũ we wonaga waruta macicio rĩ ukaruta macicio ũguo nĩgetha rĩu ũrore WhatsApp ũkona Kevin Kamau Mwangi exactly ũgakiona nginya nyamũ ũtarahota kũnyithania nĩ indo icio ciandĩkĩtwo marĩtwa agamaĩ akapackage ya ngandũ na mabia gamatũ makũngĩ gũkandĩkwo ma44 yes ma41 ũkamũria nĩ kĩĩ gĩkĩmũria akamwĩra nĩ kũhĩtũka kũhĩtũka ndĩragwĩta o tũnyamũ tũtatũ tu na ti kũgwa ndagwĩire nĩ kwaga ndagire gwĩka exactly nĩ tondũ mũthenya ũcio ndarĩ wĩra ngakũ no agakwĩra nĩ egwĩka yes graduation yake rĩ mũthiaga thibitarĩ ũgĩra ngathe ĩno tondũ graduation nĩ watuĩka guka nĩkũikanĩria ũthiaga guka graduation ũtũraga ũmũragia tĩkaĩta ka graduate agakwĩraga atĩ nĩ ra postponirwo ekwĩre the graduation nĩ ra postponirwo mũka graduate na next year the class ya 2021 let me tell you na icio ũngĩikara ũtarĩ maitho ũikare ũte mũndũ ũrahingũka gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkũiya maitho gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkũiya maitho gũtirĩ even your own child I'm telling you yes. mwana waku na nĩ your son or your daughter aragũtindĩka rĩa kamũtĩ yes arenda mbia nĩgetha akene nĩgetha ahote gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo ngakũ yes mathiaga ekianga atĩa na hĩndĩ college koguo nĩ maheni matheri akũhenagie hau na ugacoka akorwo na rĩngĩ atindĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ tiwe mũhiki ũrĩa akĩrĩ nake rĩ no aramwĩra makanya na kũndũ gwĩtagwo Westlands yes na no nginya akĩrutanĩrie tondũ rĩ mũhiki ũcio rĩ auga ndekũhota rĩ he tũthuri tũngĩ natwo tũkorwo kona-inĩ tũkũmũtwara tũkothikarĩtio kana kũmũhũrĩra arĩ Westland ĩyo no ũyũ arĩ nyũmba nĩ athire athuri yes makoragwo meho maikara thutha wa hema macuthagio ũguo magĩthikagĩrĩria kũrĩa mwanake araremwo nĩ gũtwara mũndũ ũcio maikaraga macuthĩtio ũguo na ndũĩ nĩ gũkĩrĩ kĩrĩa rĩu metagwo introduction yes ta rĩu by the way ona ũngĩenda rĩ yo tuĩke atĩ nĩ ũrenda ũtuĩke atĩ nĩ ũrenda mũirĩtu he mũthiaga kwĩ mũirĩtu ũngĩ wethaga mũirĩtu wĩna mũthuri o mũrataguo hihi mũrataguo ũkamwarĩria wega by the way akwĩra no cia maitho ona ndũngĩrinda ndagĩka 10 ũtonete mũndũ wĩna mbutu ihana tarĩ nyamũ ici andũ mehuhaga nacio heho abucagio gũkaigua rũhuho era ikobia kia mũndũ wa nduthi na ciana cigano itangĩrĩa thamaki yes ũrona akĩrĩa kangũkũ kuma kĩrĩa thani-inĩ aigano maikaraga ũguo metereire metereire anake nĩkĩo ũrona matindĩkĩtwo gũtindĩkwo nĩ marathirĩkwo tondũ wona mũirĩtu mwega rĩ rĩu ũcio nake nĩ wagũtengeria kamakama rĩu nawe no nginya ũtengerie thoguo nĩgetha wone rĩu mbia cia kũbandi mũtũrĩre ũrĩa mũirĩtu ũrĩa aikara kũmũ maintain yes and they are very expensive yes me igũrũ mũno tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ ũcio aroka agetwo ũguo agoka na mbutu icio na mũndũ ũrĩa oka kũrĩ we nĩekũhota kũbandi mbutu icio rĩ mwanake amũnyitĩrĩra na arenda mwanake mũirĩtu arenda mathi makanyue Kilimani rĩu thĩna kana magakene Westland mwanake ndarĩ na ũhoti ũcio rĩu rĩ arĩa angĩ rĩu maratigara nĩ amamataraji mamataraji na mama Audrey wetagwo atĩ Adriera na angĩ mwarĩ wa Gathirwa kienyeji icio nĩ ĩno miui acio nĩ matigwĩtagia angĩ na matirĩ na excitement ya gũkuona there is no excitement
Wakambia akakuria waruta ku. Ando amuigane thĩ mũnyue. Hii pesa umetoa wapi? Metagwo matrons. Na kaito magĩũrĩra ku. Ikare wĩritho. Iye ciaku no irakũra. Imagine. Maũndũ mathiĩte macenjetie mũthuri. Mathi ũkũrĩo tu. Yes. Na nĩ ũkũrĩo. No narĩo kataci ya mũndũ wĩna hau. Mwana waku by the way, semester ya 600,000. 600,000. Yes. Per term. Per year. Na arathiĩ mĩaka 3. 1.8. Yes. Meko igathĩ tu. Na hĩndĩ ya graduation. We agĩkwĩra nĩ ũgoka graduation mũthe. Yes. Atirĩ na thĩna. Wĩigua kũrĩa kũrĩa atĩrĩrĩ. Ona twĩ haha avenue. Nĩkĩ ũreka avenue ithe tũrakĩharagĩria na maitũguo gũka graduation. No mbũgũka Karo nĩ aragĩire kana. Karo nake no. My girlfriend daddy. It's my girlfriend. And there's nothing much you can do about it. Nothing much you can do about it. The baggers have swallowed 1.8 million. Wakira gokamboka itagutire nduru yakuo nemwe. Ukenda ukana akaria ukanina mweri umwe mweri nĩ nyina ũrĩa marĩtwo nĩ thĩna. Ona mwana akana amurutire nduti ũrĩa marĩtwo nĩ thĩna. Ona augĩte atĩ nĩagũtigana nĩakuma mũciĩ ku akombolete na mũirĩtu ũcio acoke mũciĩ. Augĩte we nĩagũtiga mũtumia ũcio acoke mũciĩ. Na ĩndĩ ona kama mũtumia waku no arama facilitate. Yes. Nĩ aramabandikio kidogo mudogo. Rĩu arenda ũmacokie harĩa marĩ. Reri igũrũ. Yes. Thutha wa kũrĩa ngari ng'ima. Ĩto makĩrire ngari ng'ima. Ũigwe mũndũ akwĩrĩte reka computer science. Yes. Computer science. We no gakoragwo we tondu riu no gukwira arakwira semester eno engi urihe. Ukamwira we na tondu kwenda utindo horo wa guthie bengi-ini gwikira bia ukandika ceki kana ukamunengera bia kana ukamutumira. Yes. Kamwira arihe ndo na tinjige atamu ngiri 700 ndo no kumutumira arihe. Yes. Na because you trust him tondu agirikirie makiri ari na oneka wira kega ndarikirie digiri ya mbere ri ndurage mu trust. Yes. Muno makiria tondu agirikirie digiri ya mbere urenda atuike tawe. Yes. Ko disappoint na by the way ugekora niwe muciare na kamutumia waku no aramatumira mauteithio muciare ukoragia uyu no aguo kwaragia githungu. And now John, who is this? His name is Calvin. Calvin who? Calvin Mwaura. Okay, so he is me. Yes, it is you, Dad. You should celebrate. Oh, you have disappointed me. Oi. Ya tutaithia. Bũrũri ũrateng'era ũyũ na thibindi. Ona kaidi ona tanyianyihĩtie mathaa. Ũrateng'era. Bũrũri ũyũ ũrateng'era mũno. Rĩu mũndũ nĩikare wirorete tondu wari kuria na ikurio na maratindikwo muno aya orona arika riri aya meto uyu muthoni uyu a digital maratutindikira na keitu ana kamaitu makoya moko mwanake waku agatuika muici no ni weriaga no na thina nao andora ma mentania marakorwo mentĩtwo nĩa maramentwo nĩa nĩ athuri acio rauga thĩna nĩ hau acio nĩo marakorwo mentĩte rĩu mũirĩtu ũcio agĩcoka kuma kwĩ mũthuri ũcio acoke athiĩ kwĩ mwanake rĩ athuri acio nĩo mamonagia atĩrĩ Guinness inyuagwo na soda. Yes. Maitũ ĩno nĩ njaga ya gũtheria rĩ nĩ njaga ya gũtheria na karinga tũtatũ kuma hau akagraduate. Yes. Akaro rĩu nĩ kũnyua makari akambia kũnyua makari akagũragĩrwo matel akambĩrĩria kũmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo a fine whiskey sorry kwanja manyitaga ngirathi ũ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo fine whiskey hero ararũcomokete ũũ na ingĩ icomokete ũũ gakirathi kĩhau gatagati. Yes. Kanyitĩirwo hau gekĩrĩtwo nginya ndimũ na nginya na kaburi tondũ ndimũ tu nginya kaburi kũngĩgakorwo gũtirĩ gwa caitani rĩ tũgakenera kwa Ngai no tũkagoca Ngai no tukiugia atia mundu naikare maica make uri oi wewe guo kuya thoguo muiye pio nginya ndeka ya muico